Taũni-inĩ ya Embu turakora Kariwa Kamwithi arĩ nduka-inĩ yake ya kwendia nguo na magemio ma ũhiki, ĩrĩa nĩ nduka ya ĩmwe iria ikoretwo igĩthũkangio mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano taũni-inĩ ĩno. Na ti nduka ĩmwe kana igĩrĩ, ĩndĩ nĩ nduka kĩhĩri cikoretwo cigĩborwo na cigathũkangio na gũtiga ene na kĩrĩro kĩa hathara nene. To the criminals who infiltrate peaceful demonstrations aiming to root and destroy our businesses, let this be a stern and very strong warning. We will defend our businesses with all we have, with all our strength. Igũtha rĩrĩ kũrĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Embu na icigĩrĩra ciao nĩcio citũmĩte magĩe na gĩikaro, makiuga ciigana nĩ ciigana. Chochote kile kitatokea kwa tauni yetu, tutajaribu kutafuta mikakati yote ile itafanya vurugu isikuje kwa mabiashara zetu. Yes, we will not allow a few criminal elements to bring Embu down to its knees, and that will not be tolerated. Mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku ĩgiĩ ngucanio cia mĩhaka, ahũri biacara aya maugĩte ĩmacoketie cuba gĩtina, makiuga mĩrũrũngano teno nĩ ĩrahomia wonjoria wa taũni ya Embu, o rĩrĩ taũni ĩno ĩkoretwo ĩkĩyũkĩrĩria kĩwonjoria na njĩra nene. To prospective investors, Embu is open for business. It remains truly a land of immense opportunities. We as the local business people, we want to assure you of a safe and conducive environment to invest, grow and prosper. Aingĩ makiuga marĩ na mathirĩ ma ngombo mararĩha, marĩa mathiĩtio makĩyoranagĩrĩria na nginya gũcũngĩrĩria angĩ gũtahwo na amwe nginya kũhinga biacara ciao. Tumetaabika sana kama wana biashara, wakati wote kuko na maandamano, hatufunguangi biashara zetu, zingine zinaibiwa, mali inaharibiwa na hatutaki hiyo kitu itendeke tena. Nĩ mokĩrĩire ateti amwe arĩa marauga nĩo marakombora nyanake cia ngũĩ iria iratonyereria waganu mĩrũrũngano-inĩ. To all politicians elected and aspiring, we voted for you, or we vote for you with a clean heart and out of love. As an association, we are just business people and we have no political inclination at all. However, we no longer tolerate reckless rhetoric that incites emotions and disrupts our business operations. Ahũri biacara aya marĩtie hĩndĩ ĩrĩa marathuraga atongoria erũ a ngwatanĩro ya onjoria taũni-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Maria wa Mũigana.